Nĩ hĩndĩ ya kũgeria gũcokanĩrĩria matigari ma cuma thutha wa mwaki gũtuthũka kĩganda-inĩ kĩa mbaũ mwena wa Huruma, na mwaki ũcio ũracina kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ kũu, na thutha ũcio mwaki ũcio ũrathiĩ na mbere na gũtamba na ũracina nyũmba ingĩ 22 cia mabati iria irahũthĩkaga na biacara. Ilianzia chini ya kigingi ya stima ikipanda juu. Sasa kufika juu, wakati waya za stima ziliposhika moto zikakatika, ndio moto iliongezeka ikasambaa. Kũringana na aikari, mwaki ũyũ ũraumire transformer-inĩ ya thitima na nĩ ũratambire na ihenya mũno. Andũ a kũhoria mwaki marokire maĩ maraga kũigana, na thirikari ya kaunti nĩ ĩracokire ĩratũma rori 6 cia kũhoria mwaki na rori 3 cia maĩ, na hau nĩho mwaki ũcio ũrahoreire. Gũcokeria thima mwaki ya Nairobi ngatho nĩ tondũ nĩ marokire na maroka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haha taniĩ hakwa ndĩroimire thaa 8 cia ũtukũ na tũrarĩ na thima mwaki 4 na tũrarĩ na ngari 2 cia gũtũrehera maĩ. Waje zimamoto walijaribu wakakuja, hao ndio waliweza kuzima moto. Moto ilizimwa mpaka karibu saa 8 ya usiku. Simon Githinji ũrĩa nĩwe mwene kĩganda kĩa mbaũ kĩrĩa mwaki ũrambĩrĩirie gũcina augĩte nĩ athiĩte hathara nene ya mamirioni ma mbeca. But kuna property casualty running into millions sababu ya kuchomeka. Hathara noguo ũrona gũtirĩ kĩndũ andũ marahonokirie gũkũ, mũndũ araimire ũrĩa arahanaga. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũrarehire hathara nene ya kĩmbeca, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraheire kana kũgurario nĩ mwaki ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.